Tariki ni 28 mweri wa gatandatu tukehoka thigũkũ yaku ya INooro Hwainĩ ni yathie na mbere o uria ukwibangite. Maya ni mohoro ma INooro Hwainĩ tukwamukira mitambo-ini tukuhaririirie maingi no mbere ni tobe tukumenyithie matiganite maria tukuhaririirie ni njitagwo Gathani wa Njihia. Tocokire ngatho cia mwanya ni gutucagura kunyitana ithuĩ muthenya uyu wa thigũkũ ithuĩ turi guku twikumathira mohoro maria mahandikite icigo itiganite. Njitagwo Mũriki wa Mucoki umuthi turi hamwe na Nancy Joki Washe ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya cieko twajiri na ripoti ĩgiĩ ũkũngũĩri wa thigũkũ ya muthenya wa umuthi. Family imwe itũra-inĩ rĩa Gatito gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ ĩkũngũĩire thigũkũ ya umuthi ya INooro Hwainĩ na njira ya mwanya hamwe na mwana wao kuria ona thengia ya gukorwo ĩrĩ family ya etĩkia a dini ya Gĩkristiano utimagiritie utia witikio wa mwana wao na gukungũira hamwe nake. Na tauria Martin Munne aratariria giko giki kiracura mbica ya bata wa wĩiguano gatagati ka dini ona gutari na muthutukanio. Itura-inĩ rĩa Gatito gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri taũni kaunti-inĩ ya Nyeri tucerete muciĩ kwa Yaya Mahinda, mũrũmĩrĩri wa dini ya Gĩithĩramu na ũrĩa nowe mũrũmĩrĩri wa dini ĩno muciĩ-inĩ kwao. Dini ĩyo nĩyo yakwa no mwana ũyũ ũgwĩtwo Mahinda aciarĩtwo ro gũkũ no rĩrĩa aranenehire augire kũrĩa oneire ũhonokio nĩ gwa Ithĩramu na tũgĩkĩmuohora tukiuga tondũ no dini ihoyaga Ngai ndihoyaga ngomari nĩ tũkũmĩamũkĩra. Ĩndĩ tũmũkorete agĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ na family yake. Mahinda agatũtarĩria bata wa mũthenya ũyũ. Ke Ibrahim ũrĩa onanirie gũkorwo aina gwĩtĩkia Ngai mũno na kũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai aramwĩra na harĩa mũreheire kagondu niko gakora akiona rĩu ngerekano ĩyo tũkamĩcokera. Haha agatũtarĩria gĩtũmi gĩa gũkorwo magĩkĩrĩra ũthĩnji wa mahiũ mũthenya ũyũ. Na indo iria tũthĩnjaga nĩ either ngamĩra kana ng'ondu kana mbũri kana ng'ombe. Na no nĩ sheria ndũngĩthĩnja ĩrĩa ũgũkorana nayo, ndũngĩthĩnjĩra Ngai kĩndũ gĩtemangĩtwo matũ kana kĩonje kana maitho matarĩ mega, bataire wethe kĩndũ gĩthaka. Ũndũ ũmwe ũrĩa makoragwo mekĩrĩire mũno thĩinĩ wa thigũkũ ĩno nĩ ũtana, na twamenya atĩ magayanagia kĩrĩa mathĩnja maita matatũ na kũheana icunjĩ igĩrĩ harĩ icio ithatũ. Kĩrĩa wathĩnja kĩgayanagio maita matatũ harĩ kia neighbors na hari kia arata na hari ukire gĩaku. Na gĩko wathĩnja mbũri igĩrĩ ũrĩ ĩmwe ĩngĩũgayanie na kũgayania gũkũ gũtikoragwo kũrĩ limited hatĩ harĩ Mũithĩramu aca ta gũkũ mũciĩ ũyũ nĩ tũtukanĩte rĩu ũngĩrora mũkũrũ wako ũrĩ harĩa ti Mũithĩramu taniĩ na niĩ ndĩ Mũithĩramu neighbors yakwa ti Aithĩramu. Gĩko gĩkĩ ona gĩkĩonekaga kĩrĩ kĩnini gĩcorete mbica ya bata wa dini itiganĩte gũkorwo igĩteana thengia ya mĩrũgamo na mĩhaka ya kĩwĩtĩkia. Ndarĩ mwega rĩu ahonokeire gwa Ithĩramu na tũkĩmũ accept rĩu koguo tũtungataga cierĩ thigũkũ yao yoka tũgatungata itũ yoka tũgatungata rĩu mũthĩ kaĩ tũkĩreheirwo mbũri twauga nĩ tũkũrĩa tondũ nĩ individually magĩikare na thayũ mendane na maikare na ũiguano mwega ũtarĩ na ũhoro wa gũthũrana kana ũhoro wa bara kana ũhoro wa kũmenana on basis ya dini. Arũmĩrĩri a dini ya Gĩithĩramu makĩririkana gĩko kĩa Ibrahimu. Ndũmĩrĩri yao kũrĩ a Kenya nĩ atĩ andũ metĩkĩre gũikarania me hamwe matekũrora dini ya mũndũ na oho makorwo na ũtana. Ngĩribotera INooro TV ndĩ Gatito kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Etĩkia a dini ya Gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ manyitanĩire na thĩ yothe ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya INooro Hwainĩ ĩrĩa ĩkũngũagĩrwo etĩkia makĩria wa wĩheani wa Ibrahimu kũruta mũrũ wake wa mũmwe ta igongona. Ũkũngũĩri ũyũ ũkinyanĩirio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na atongoria a dini maroria mũingĩ ũige thayũ mahinda me mothe na gũcayanĩra na arĩa matarĩ. Makiria ma etĩkia a dini ya Gĩithĩramu gũkũ na nja wa bũrũri
magomanite mithigiti-ini na kundu ngurani gukinyaniria ukungũĩri ũyũ wa thigũkũ ya Eid ul Adha gũkũ akenya matanyihĩire 487 magikinya o nginyagia Mecca bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kunyotora ngoro ciao na wĩtĩkio ũrĩa ũtuirwo materebaga. Taũni-inĩ ya Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi etĩkia magomanite muthigiti-ini wa Masjid Sheikh Nasor kuria murutani wa dini ya Gĩithĩramu Sheikh Abu Qatada Salim augĩte ngũrani nene ya thigũkũ ya Eid ul Fitri ĩrĩa ikũngũyagĩrwo thutha wa mweri wa Ramadhan na thigũkũ ĩno ya Eid ul Adha nĩ mahinda marĩa mahiũ mathĩnjagwo. Hĩndĩ ya Eid ul Fitri mahiũ mathĩnjagwo mbere ya mahoya, rĩrĩ hĩndĩ ya Eid ul Adha mathĩnjagwo thutha wa mahoya. Mahiũ marĩa metĩkĩrĩtio gũthĩnjwo nĩ ndũrũme, mwatĩ, ng'ombe na ngamĩra. Tunachinja udhiya tukifata nyayo za baba yetu Nabii Ibrahim. Kaunti-inĩ ya Kajiado ya gatagatĩ, arutani na arutwo a thukuru wa Mana marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthĩnja ng'ondu itanyihĩire 200 iria itwarĩirwo andũ makĩria ma 1,000 arĩa matarĩ na ũhoti hamwe na indo ingĩ gũtigĩrĩra nĩ makũngũĩra hamwe. Mũrũgamĩrĩri wa Masai Center Mohamud Idris augĩte ĩno nĩ njĩra ya mwanya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũngũĩra thigũkũ ĩno na rũrĩrĩ rwa ũkabi kuona nĩ mahatĩrĩirio mũno nĩ ng'aragu gwa kahinda. And because of the drought, a lot of cows have died here. So I'm calling all our brothers in the organizations and all the donors to see out of Kajiado to help these people. Na kwa mwena wa Kirogo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, etĩkia nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kumarora na ritho rĩatha na kumethera handũ mangĩaka ihoero na oho matige kwamũranio na arĩa angĩ hakinya nĩ uheani wa ibandĩ. Ndeto ĩrĩa ĩratĩtĩrithio nĩ seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango. Tumekuwa tuna swali kwa msikiti ya wenyewe ya prison, siku tutaambiwa toka, sijui tutaenda wapi. Kwa hivyo tunawaombeni sana bwana kiongozi wa Kenya hii, bwana Ruto, tunakuomba utusaidie venye tutaweza kupata uwanja wa msikiti hapa Kerogoya. Tondu gutuna maimamu moya andu aithu ni tumoi maundu meibandi makarikirio gukutu niketha mabote gukorwo magiteithika matekugio ta Kenya aria angi. Ona gũkũ kwa INooro TV tukendithĩria etĩkia aithĩramu othe thigũkũ njega ya Eid ul Adha. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Kongena kwa ministry ya hinya uria tuhuthagira ni rugurite ceceni cia gucanjira ngari na nginya nduthi cia thitima itemi-ini ria kuhuhiriria mwaki ndereti ya kuiyukia uhuthiri wa ngari na nduthi cia thitima guku bururi-ini. Kiambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ President William Ruto nĩ anĩrĩire atĩ thirikari ĩrĩ mĩtũkĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra kĩroto gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩra na ĩgũtigĩrĩra nĩ yahingũra ceceni cia kũigana ta ici nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o ĩno gũkinyanĩra. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wangari Maria wa Mũigana. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrecũrania ciĩgiĩ ũcenjia wa rĩera, bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na gũkinyũkia makinya matiganĩte kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũhũthĩri wa ngari cia thitima, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie ceceni ya gũcanjĩra ngari cia thitima Gigiri kaunti-inĩ ya Nairobi. You are all aware that climate change issues are becoming a big challenge, and we are all working together, and I'm happy that some of the multinational like Total are providing leadership because you know there is a challenge on fossil fuel. Minister wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra David Chilchil augĩte ngari cia thitima nĩ ikũnyihia ũhũthĩri wa maguta marĩa marutaga ndogo ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. You will see very accelerated development in this space of EV because you may also be aware that we're getting some 100,000 borders target by September. In light with our commitments on the Paris Agreement and in light of Kenya's commitments also to reduce our carbon footprint, we're already doing very well in terms of our energy mix, which is 92% from a dispatch standpoint green. Oho makiuga gĩthomo nĩ kĩrabatarĩka kũrĩ atwarithia a ngari na nduthi nĩguo gwĩthemana na mĩtino na mogwati. We want to educate them in terms of the hazards and the health and safety issues with respect to charging of these batteries so that then our people remain to be safe. But the whole idea is to develop a network of EV charging units to go to Eldoret and different towns of the country. Ceceni ĩno nĩ ya kambuni ya wendia wa maguta ya Total na thirikari yugĩte nĩ kũnyitanĩra na kambuni ingĩ kũrehe ceceni ingĩ ta ici. Ngĩribotera INooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.
Arutani anene a mashukuru ma secondary ni mataririe mahinda maritu maria makoretwo makigerera gutwarithia mihango mathukuru-ini kumana na gucerithirio gwa kigina kiria thirikari itumaga. Kigamano-ini kiria kirathi na mbere kuria kaunti-ini ya Mombatha, arutani aya ningi ni mahinyiriirie bata wa kuongerera muigana wa mbeca iria oro murutu agayagirwo ni gukorwo mathogora ma indo ni mathiete iguru na gikiro kinene. Kigomano-ini kiao kiria kirathi na mbere kaunti-ini ya Mombasa ni kuwa arutani anene mathukuru-ini ma secondary kuhitukira muikariri giti wao Indimuli Kahi matariithie mitangiko iria makoretwo makigerera kumana na gucerithirio kwa mbeca iria thirikari ibatie gutuma mathukuru. The parents are told that we have now sent funds to schools and therefore no children should be sent home. It hurts us because how do I feed them? How do I provide water and sanitation? Financial year of 2021-2022, we are looking for 4,451 balance for that academic year. The financial year is ending on Friday. We have also received a similar figure of about 17,000. Ni ateteire riendekithia ria arutani anene kuga muigana wa mbeca iria arutwo maheagwo ciongererwo, akiuga o uria mahinda marathie noguo mathogora ma indo mathiete mongererekete. Ni mateta minista wa githomo Ezekiel Machogu acoketie na kuga ati thirikari ni irageria gutwarithia mutaratara wa kurekereria kigina na gicunje kia 50, 30 na 20. We want to get back from the the current quarterly system to the ratio of 50, 30 and 20 going forward. And I think the Treasury so far is in support of that. Gerifotera INooro TV reto rekwa ni Wangui wa Mwangi. Kugena kwa makiria ma nuthu ya aikari a mataoni ma bururi maikaraga icagi-ini cia mataoni na nyingi cia icagi ici itikoragwo na cukuru cia thirikari na aikari matingihota kurihira ciana ciao cukuru cia andu kiumbe kumana na goro. No handu ha ciana ciurire cukuru cia guteithiriria gukinyaniria githomo cia UPBET nicio iheaga kamweke ga githomo. Cukuru ici nyingi cikoragwo broti-ini kuona itire migunda yao na riu maroria thirikari etikire kumakurana ni undu wa itemi riria manyitaga hari gukinyaniria githomo. Riboti ino tuharirio ni Harun Njoroge wa Maina. Kuringana na ruhonge rwa cikaro rwa urumwe wa kimabũrũri, andu 7 harĩ 10 kaunti-ini ya Nairobi na matauni-ini manene ma bũrũri maikaraga icagi-ini cia matauni kuria utungata wa thirikari utakinyaga. Kaunti-ini ya Nairobi utungata umwe wagite matura-ini maya ni wa cukuru cia muingi kuona andu milioni 5.4 matungatagwo ni cukuru 204 cia muthingi na 60 cia secondary na wodi 10 cia Nairobi ona ciri na andu makiria ya 35,000 o imwe citire cukuru cia muthingi. Ona cukuru iria ciri kuo nyingi itire na uhoti wa kuoya arutwo makiria kuona nyingi ciri na arutwo makiria ya 3,500 o cukuru. Cukuru wa muthingi wa Roysambu o kirathi gikoragwo na arutwo makiria 110. Cukuru wa Bondeni Kayole o kirathi kiri na arutwo 91. Cukuru wa Imara o Kayole kirathi kimwe kiri na ciana 140. O riri ruhonge rwa ciana thiini wa the UNICEF rwendekithagia kirathi gigakorwo na arutwo 40 kinya 45 na cukuru imwe cia Nairobi arutwo 109 mahuthagira kioro kimwe. Kurumirira thina uyu na kuona aingi a aikari a icagi cia matauni matingihota kurihira ciana ciao mathomo thukuru-ini cia andu kiumbe, ihoro riri nirio riihoragio ni cukuru cia gukinyaniria mathomo kuri arutwo a matura macio, cukuru cia UPBET. Basically UPBET ni tuge ni ta giving back to the community. Tondu tiete ni mbeca mundu akoragwo nacio no wigua fiu as much as ni dina mwana wari hafis ya 5,000 ri no joe ngiri ndeithie mwana uyu ungi utarehota. So basically uguo niguo UPBET skuli wakaga. Iroka alternative tondu thukuru ici iria ci thiini wa matura maria matare no hoti muingi cikoragwo igiteithiriria thirikari guthomithia ciana iria citangihota guthie thukuru iria cia goro
kana iria itangĩhota kũiganĩra thukuru cia mũingĩ. Kaingĩ nĩ hinya gũkũrana cukuru ici tondũ nyingĩ ona cikoragwo buroti-inĩ o kũrĩa andũ maraikara ikinyotora ciana nyota wa gĩthomo. Our children who are not in the public schools are not in expensive private academies. They're in what we call up-bet schools, alternative provision of basic education and training. Unapata shule, Sunday ni kanisa, Monday ni shule, jioni kuna kesha, the next day there is a youth meeting, because we have not given the infrastructure. Successive governments have done bad to the children of Nairobi. Ciraumĩra tondũ wa the need ĩrĩa ĩkuo. Ũkona ta rĩu ũguo kanyitithania ta ploti, ta rĩu ũkona ta Sharp Education Center, tunyitithanĩtie ta kũrĩa muona kwena junior secondary, tunyitithanĩtie ploti ithatũ. Nĩgetha rĩu cigatuĩka ũkona irathi icio ci spacious na kĩ. No ũkona ciana icio ciku nĩ comfortable piũ. School fees tũmĩtinagia biũ. Ũkoria mũciari nĩkĩ angĩ afford kũrĩha. Ugathie into his pocket, but ukamo motivate dakone tari o ũguo nĩgetha akorwo agĩcangira, ukamo motivate kũrutaga kĩndũ kĩnini nĩ ũndũ wa irio na aya. Number 2, mũciari ũcio okaga rĩngĩ ndarĩ kĩndũ, koguo rĩ ũmwoyagira mwana ena nil, utakwamba kũmwĩra atĩ kwĩna admissions ararĩha kana ndwi. Itemi iria cukuru ici cia Upbet ni rinene ũũ atĩ kaunti-inĩ ya Nairobi cukuru ici nĩ 3,300 na wodi-inĩ ta ya Njirũ ĩrĩa ĩrĩ na cukuru 2 cia mũingĩ, cukuru ici cia Upbet nĩ 15. Rĩu ithuĩ tũgakamin tondũ mwana ũcio oka twambaga kũmahe uniform free, tondũ wamũtarĩra budget ya kũmwĩra thiĩ ũgũre uniform ndangĩafo. Ugacoka ũkamũria nĩkĩ angĩhota, agakwĩra ndĩna kĩna, nawe ũkamwĩra atĩrĩ nani ndĩna kĩna nĩ ngũkũhe. Mwana ũcio akaingĩra cukuru. So basically tugeragia make very very easy for the parent ũrĩa ũtarehota. Na to icagi-inĩ cia taũni ya Nairobi cukuru ici irĩ, ona Mombasa cirĩ o kuo. Wathiĩ okorwo nĩ ta ningĩ matũũra-inĩ ta Garissa, kũrĩa ũrona atĩ nginya aciari kana aikaria kũu matirĩ na ũhoti, ona thukuru cia Upbet kũu ciĩkuo, kwanza kũu cikoragwo cirĩ mobile. Ukona ũmũthĩ nĩ makua tent yao nĩ mathiĩ gũthomera hangĩ kũringana ũrĩa kũrakiura nĩ ũndũ wa ĩtagwo nomadism, na ciana icio citũ nĩ ithiĩ na mbere gũteithĩka mũno. Upbet yumagĩra thĩinĩ wa marginalized place tondũ mũciari ũyũ rĩrĩa athiĩ gwetha nĩ athiĩ kũhũka, mwana ũrĩa atigire nyũmba rĩ amũtiga nao. Koguo rĩu inyuĩ mwĩ community ĩyo ya hau rĩ mũkona nĩ wega ko hena gacukuru ona kangĩkorwo ke daycare, ciana icio ciothe nĩ irĩtigagwo hau, mũciari agathiĩ akaruta wĩra na agakora mwana wake safe. Cukuru ici cirerahĩra gũkorwo cikĩihũria ithenya inene kũhonokia rũciaro rũgima na ona gũtura mĩeke ya wĩra kũrĩ arĩa mathomeire ũrutani no matirĩ mona mawĩra. Thukuru ici cia Upbet nĩ iteithĩrĩirie mũno kũrũa na crime thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ crime yambagĩrĩria ciana ciĩ nini. Rĩrĩa mwana aga gũthiĩ thukuru anyitana na group ingĩ na kũnja, rĩu manjagia gũthugunda maũndũ matarĩ mega. Tũgĩcagu ciana cia KCC ĩkoretwo area marginalized, tondũ ngĩrora thĩinĩ wa KCC matirĩ cukuru wa public school hau, koguo ũkoraga ciana iria ciĩna mathĩna maingĩ different, rĩngĩ aciari maranid rehabilitation, nĩ tũrescuaga ciana icio. Na magĩthomaga CBC thĩinĩ wa thukuru cia Upbet hena kiugo kĩretwo training thĩinĩ wa matũũra harĩa hena ciana iria hihi nĩ ng'ima na itirahota gũthiĩ na mbere na mathomo, hagĩaga na ĩmwe ya thukuru citũ ya gũcihe basic skills iria cingĩtũma ciĩrũgamĩrĩre. Gĩthomo kĩrĩa cukuru ici iheanaga nĩ kĩrĩa kĩheanagwo nĩ cukuru cia thirikari na cia andũ kĩũmbe. Ngatho cia mwanya Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku njitheranu ĩgiĩ cukuru cia Upbet. Tũkwamba twĩkire ũkinya hau tũkinyĩte wona twacokereri na riboti makĩria. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks.
Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You hear what they talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's enough for you? What's enough for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Orocio wae, ucio ni mwega muno. Ni ndaigua ndakena. Ni ndakenera uhoro ucio. Mahira arutite wira mwega muno. Arutite wira mwega. Tumia kanua. Hatire bata wa kugana Mahira. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ruhonge ruria ruramataga indo iria itakinyeirwo niene UFAA ni ruragucerera we muikari wa Naikuru, Nyeri na Thika ni ukeyumiria wigwatira indo ciaku cia bata iria ciorire ta account ya bengi, insurance policies na indo ingi cia mbeca iria ni ciaku kiwatho. Ni undu wa horo makiria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana uhure *361# thimu-ini yaku ona kana ucerere ruhonge rwa Huduma Center ruria rwi hakuhi nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itari na mwene. Ni ukeyumiria wigwatire utonga waku hakuhi nawe. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Olympics. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ tũgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa gũkirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Saina kũrĩa thĩinĩ wa taũni ya Kajiado kũrũmĩrĩra ikuũ cia ciana igĩrĩ cia ciana ũmwe iria iramundirio mwaki nĩ nyina kũrũmĩrĩra marakara ma ndũgũ ya kĩwendo. Kũratuĩka mũtumia ũyũ arahingĩrire ciana ici nyũmba na gũcoka kũmĩmundia mbere yake gũcoka kũrika thĩinĩ akĩenda kwĩruta muoyo ĩndĩ mũbango wake ndũnakinyanĩra. Na torĩa wa ithĩra wa andũ ati aratarĩria kũratuĩka marakara make maraumanire na kũmenya atĩ mũrũme arĩ na ndũgũ ya kĩwendo na mũtumia ũngĩ kuma itũra marigainĩ. Itũra-inĩ rĩa Saina taũni-inĩ ya Kajiado nĩkuo gũkirĩte itu rĩa kĩeha thutha wa ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 10 na mĩaka 2 kũhĩra nyũmba gĩkĩro gĩa kwaga kũmenyeka nginyagia gũkua, na ũũ nĩ thutha wa nyina wa ciana icio kũmahingĩra nyũmba na kũmundia gas ĩrĩa ĩracũngĩrĩre nyũmba kũhĩa mbere ya arikĩte kuo onake akienda kwĩruta muoyo. Sasa venye nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena karudi ndani.
Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu, akaniambia Mama Jeni, naomba kuja unisaidie. Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, Mama Jeni kuja unisaidie, Mama Jeni kuja unisaidie, lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia. Kurerikana ngero ino itafanitio ni mutumia uyu thutha wa gukurana kuna ati muthuri wake na kihiko kingi itura marigaini ria Majengo. Sasa kitu alikuwa anatuchangaza na tuambia tu yeye anaenda, hata already amebeba vitu zake zingine, amefanya nini anaenda. Sasa mimi na mwenzangu tukamuongelesha, tukamwambia kwa ndoa lazima misukosuko itokelezee. Mama na baba walikuwa nagombana. Sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent. Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi hiyo kitu imeniuma sana. Ninawashia na ici ya honokio na nguraro cia mwaki na kehani ati gutire indo cia honokio nginyagia cia aria marigainie. Kuri andu a wendi mwega hamwe na anake aria mekwirutire kuhoria mwaki uyu mageria mao matinagia na umithio na riu maroria thirikari ya kaunti ya Kajiado kumakinyiria motungata ma kuhoria mwaki. Hii moto ingezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zima moto hii mambo haigetokea mahali imefika. Na wamehangaika sana, wamepitia kipindi kingumu kuzima hii moto kwa sababu ya ukosefu wa vifaa za kuzima moto katika mji wetu wa Kajiado. Kamanda wa borithi wa mwena uyu ekirite ndeto ino mukonde kugerera njira ya thimu. Mĩrĩ ya ciana icio igĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Kajiado rĩrĩ nyina aramũkĩra ũrigiti mũira atacũkĩirio makinya ma kĩwatho. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Editwo ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Eneo yati no ucenjie wendi waku wothaka utuike biashara no riri ukwambĩrĩria kũ natia Goko Kare Beauty College twiteyagira ubundithania wa kirathi kia iguru. Arutwo aitu merutaga kothi yotha kana ubaciriri munene makauma me ngothi cigweta kundu guothe. Nitui kothi iri moko ni utonga na nikio arutani aitu matigagirira murutwo ni haririka wega niguo agie ujuzi wa mwanya. Kothi citu ni hamwe na kuhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology. Intake ni irathi na mbere. Tworirie kugerera 0711-364-094 kana utucerere Uni Africa House, 2nd floor, Koinange Street, Nairobi. Waneriria gwikara mwena wa Juja Farm. Twina broti cia 40 by 90 na ci hakuhi na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 kuma Thika Road. Kwina mae, thitima, mathukuru, mathibitari, motungata ma ukui wa muingi na ningi ugitiri ni mugacirithie koguo guku ni kundu ungiaka na wikare. Thogora ni 550,000 cash price na 600,000 warihana installment. Kwa uhoro makiria hura thimu namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rege 0745-430-430 kana 0748-332-332.
Muremi, gacĩrithia ũrĩmi o hamwe na biacara yaku na Juhudi Kilimo. Juhudi Kilimo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria arĩmi na ahũri biacara kũmahe ngombo cia interest ya thĩ biũ ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri biacara, check off loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Rĩu nĩ tũrĩ na honge Nairobi CBD nĩguo gũkũrehera ũtungata hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0709692000. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming life. Uri mwega mwiroreri witu. Ritwa ni George Washuri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera The Great Oasis Gardens Phase 5. Ni wega ni aria magurite Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Na project ino Optiven turawikirira waya thitima property ino yothe, turawikirira garden security na mafara mothe niturikitie guthondeka, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Ndugatigirirwo hura namba ino 0790 300 300. Stanley Muthe arari muborithi na kuringana na riboti iria citukinyeire ni ati thimu yake ni horu na andu a nyumba yake matire maramuona. Ni amenya mahira ndangika uria uramwira egwika uria kuigwa kienda koguo ikorogwo maundu mahana twatwikire muru ate watere muno niki waira ndoga kuona wati nijue ni nyuma mwatakire na okomwetagirira kuwe wadienda kuite. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Waigua gambiro ukamenya ntoshokereria na riboti kuma iharo-ini. Ateng'eri ngiri 8 nio meyandĩkithĩtie gũkanyita itemi thĩinĩ wa ihenya rĩa mũthenya wa kiumia rĩa Nairobi City Marathon. Atabania magĩtanya gũkinyia ateng'eri ngiri 10 gũgĩkinyeria mũthenya wa kiumia. Kuringana na president wa kiama kihenya gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Tuwei maratanya ikereka rĩa mwaka ũyũ nĩrĩkũgucĩrĩria namba nene ya ateng'eri gũkĩra ikereka rĩa mwaka mũhĩtũku na kũrĩa hinyĩrĩirie akenya kwĩyandĩkithia na njĩra nene nĩguo ihenya rĩu rĩkorwo na riri. Ahotani ihenya-inĩ rĩa mwaka ũyũ magatugwo kumagia mũhotani wa mbere nginyagia mũhotani wa 20, mũhotani wa marathon ya kilomita 42 akĩinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 3.5 nake wa 20 akĩinũkia shilingi 30,000. I'm very happy with the number of registered athletes so far. Bonagoril said 8,800, but between that time and now, you know, it's only about 3-4 minutes. Between that time and now, another 88 have joined in. So so it is 8,888. Can you? Na kuma kuiharo-ini murareri hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma INooro Hwainĩ no tũtinarĩkia marĩa mothe tũgũkũharĩrĩirie mangĩ na njĩra ndaya no wona ciehanda thaa 3 mohoro-inĩ maitũ ma INooro thaa 3 niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Mũrũki wa mũcoki nĩrĩo rĩtwa rĩakwa tuona Njoki Shege arĩ mũmemerekia witũ na thũmĩrwo taũni na njĩra ciko tũcemanie thaa 3. Nindauga nĩ sorry nĩ ũndũ wa njĩra ĩrĩa wamenya nayo. Ndingĩtũra itarĩ brachi. Nĩ ngwendete.